Mĩhang'o ya gwatura mũgũnda ũcio ĩrakinyanĩirio thutha wa ciana 16 iria cirĩ muoyo harĩ ciana 18 cia mũtigairĩ Karũmba kũgĩa na gĩikaro, makiuga mekĩte ũguo nĩguo kũgiria mũgũnda ũcio gwĩtahĩrwo nĩ tũrĩa nĩme, andũ kĩhĩri makĩrĩkana gũkorwo mahenetio na kũruta mbeca nĩguo menderio mũgũnda ũcio matarĩ na ũmenyo atĩ nĩ wene. Ciria twaturana mĩgũnda ya ciana ici cia atumia atatũ, o mwana mũgũnda wake, acio arĩa mamendeirie mĩgũnda-rĩ, ta nĩmacokerere andũ acio mamendeirie mĩgũnda-rĩ, mathiĩ mamonie mĩgũnda ĩngĩ, tondũ ũyũ nĩ wa kũng'oa Karũmba na wĩnene, wĩna ciana 18. Thutha wa gĩkuũ gĩa Kũng'ũ Karũmba, ũrũgamĩrĩri wa mũgũnda ũcio watwarirwo moko-inĩ ma wĩhokero wa thirikari kana trust mwaka wa 1976, o nginyagia mwaka wa 2019 rĩrĩa rũhonge rũu rwacokirie hinya ũcio kũrĩ andũ atatũ arĩa mamũrirwo kũrũgamĩrĩra nyũmba ciothe 3 cia Karũmba. Twaiguire kwĩna andũ mokĩte kuoya mũgũnda makegaĩra, rĩu mokĩte gwĩkĩra beacon, no rĩu tona ithuĩ ta family ya Kũng'ũ Karũmba, tondũ indo cia Kũng'ũ ciarĩ kwa public trustee na hena kaũndũ gathire na mbere, no kuma hau rĩu tona tũtirĩ bata wa kũhoya tondũ administrator nĩmatũhete authority, nĩmahandire over kuma kwĩ moko mao kwĩ moko ma administrator. Arũgamĩrĩri acio maugĩte matigwĩtĩkĩra kĩhoto kĩao kiunwo nĩ tũrĩa nĩme, kũrĩa ningĩ morĩtie minista wa mĩgũnda Alice Wahome gũthuthuria kana harĩ na ũnyitanĩri wa ahahami a mĩgũnda na maabithaa amwe wabici-inĩ ya mĩgũnda mwena wa Nyahururu. Na nĩkĩo twĩ gũkũ ũmũthĩ nĩgetha mũgũnda ũcio tuĩke nĩ wagaĩka, na ũrĩa wothe ũngĩkorwo na kĩũria gĩa kũũria-rĩ, no athiĩ akorie kũrĩa arĩa maramendeirie mũgũnda ũyũ. Thirikari ĩtũteithie harĩa ĩngĩhota nĩgetha andũ arĩa matuĩkĩte a kuoya mũgũnda ũyũ ma make sure nĩ moerwo ikinya rĩa thirikari. Abithaa ũmwe mwatũri wa mĩgũnda kuma taũni ya Nyahururu arerĩkana kũnyitanĩra na andũ angĩ kenda kũhenia mũingĩ na muoroto wa kwĩgwatĩra mũgũnda ũcio. Maabithaa ũthuthuria DCI onao rĩu makĩũrio kũmakinyũkĩria ikinya rĩa kĩwatho. Hena document record-inĩ on record, public trustee nĩmarĩhĩte mũgũnda 95, nĩmarĩhire mũgũnda 1995 kũrehera rĩu ĩno ya nĩgetha ĩkorwo discharge kwĩ family ya Kũng'ũ Karũmba. No hena handũ ta mwena wa settlement na mwena ũyũ wa trustee ta marũa matakinyĩte, ona mũndũ athiĩ gwĩ public trustee nĩekuona ũguo record icio ciĩho, na nĩtũtwarĩte gwĩ borithi ya DCI tondũ public trustee nĩmandĩkĩte marũa kũringana ũrĩa maũndũ mathiĩte na ũrĩa mahandire over. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarũa, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.